Qualification sia okiria wagaga we agakuhe ne dogu. Negodo nyita hawega Jesu nari akore me dogu. Na ni odo wa dogu ya ni amatogagia. Negodo twaranĩria please akuhakisha kutira handu hangi. Ni odo wa dogu ya we ni amatogagia. Togo wiki ni odo wa dogo yo mutageri na mureithi wao nowe na no odo wa dogo yo kiria giothe agikorwo ni wendete mundu ndungimuima kendo tondu ndungiseparate love and giving. Love and giving are joined together. Love and giving are cemented together. If you love, you have to give. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only. Todo aura kaya direkerede akeruta moro wake wa momwe negeza a confirm hatiri otiganu gatagatiga kwenda na kuhe no mothe doka gwireo akora we wa Jesu kona Jesu nari akore medogo muno ni amatogagia ngoro-ine ciao na nowe mutangeri na mureithi nowe na kiria giothe wawe newe umaheaga riria hinya wa mwere waga nawe amaihuragia hinya riria health yora nawe amahonagia riria mehia nawe amarekagera riria mena giko nawe amatheragia tondu mendogo muno. Mendogo muno na riria mare muoyo na makua kama tiga negoda ko declare haha juga gotire kendo ona kereko kegedigithania na muhonokio wakwa na gotire kendo ona kereko gegagotigithania na Kristo tingaragu kana kwaga nguo tikohota kana konyarirwo netho ona gekuore getiga kuruta he Ngai. Amen. Ekatuone undu ucio turaria practically ohoro wa mundu mwe mari ndugu what happened negetha tukiriki ha mukoro mwe ndugu makiria akodware na ndugu nake ugie ndugu riu makiria. Amen. Na ndugu yo noyo iria yama ndugu ici ngiciothe ni cia maheni na ni cia gatiribo na ndu athe nginya ni nyendeirwo kiria heanaga ona nginya ni nyendaneire kiria nyonaga handu nginya wewe ndeirwo kiria uri gutiri mundu wathe ungikwenda unconditionally mundu wathe akwendaga ni uria wikaga gutire kindu gitago unconditional love guku thi ona mutumia ni amuranagia ciana aciarite uria wi kindu agetagwo mamu kana muthe uria otari kindu akerwo guthambiria iratu na niwe mukuru kuhurira iratu hurira your brother iratu na niwe mukuru hurira muthe iratu hurira mamu to niwe wi kanyamu na ni mamu wanyu muciari wendo wandu athe o balance wona ni ke mukwendi arona
Mundu meno akwenda na kugie no riro kamwira riu mwana no muingate cukuru ndihira akahoria thimu. Hero boroine tone beni githaya kauge ndete Jesu tondu nderaga ndu ciana ciuge ndari kuo na ndahoragia thimu. Andu agokothe ni meraga ciana mwire ndire kuo tondu ni hindi urora munindi no uyu angikwenda. Oh yes. Ona kana ni expectations no ifero athiaga na mbere gukwenda. Ona ngegwa mwaki-ini uhia thure cenjie Ngai athiaga na mbere gukwenda. Ona ngegia na kashipa ritwa riaku ri hakwa giko athiaga na mbere gukwenda. No na riria ugakua ri ona riria andu anyu magakumageria magotige mbirira-ini macoke makaria na makanywe Kristo Jesu ni atuproveira na maandiko ndakahe state goikara nawe nginya hindi ugakorwo mbirira-ini. Mpe Bwana makofi glory. Hallelujah. Thomera mutungatiri Johana 11 kwambiriria muhari wa mbere. Na riri kwari mundu warwarite wetagwo Lazaro. Wa kuria gwetagwo Bethania. Na kwaone na haha handu hetagwo Bethania. Kwa Mariamu na mwari wa nyina wetagwo Maritha. Na munyita haha ni kwa Mariamu na mwari wa nyina wetagwo Maritha. Na ni Mariamu uria wahakire mwathani maguta. Na Mariamu uyo ni uria wahakire mwathani maguta magoro. Agicoka kumugwira nyarire-ini na njuire yake. Agicoka akimuhura amukomeire nyarire na njuire yake. Aria mathomaga Bible ni moe he mutumia wetagwo Mariamu watonyanirie na Jesu gwa Simeoni akimuitiriria maguta akireraga. Agicoka akinyita njuire akimuhura magoro. Andu makeng'ung'ua mĩario yariho makiaragia mĩario itari miega no gatagata-ini kau Mariamu na Jesu magitura ndugu. Let me tell you something. The efforts iro shomurigainie efforts no munene kiguthoko efforts iria ndirenda wekere umuthi kuma ndagika ino ti cia gukenia mundu. Haha ni kwanjia kwira Ngai uria ritwo ni Jane Muthoni ati korwo gukenia Ngai kwirutagwo ta ikinya madingi gakoma ingiraraga uguo ngeruta ria kumukenia uria ngarethie ko kwiru kona uthie wambie utukona muthenya guthumburwo ni gukenia Ngai na kwenda Ngai. Aito tukorogo mihango ya kupolisi ando. Na nikyo murakaruta ngihota kuga na warakara. Na nikyo mundu angihota gukuhinga ndungihota kumura point blank. Ndona ngenia. Tona hoga korana gya kunywa kiumaga. Ngie kana ne sibisa. Kana no uraugira ne kaba kwendwa ni Ngai tondu mundu no akwenda coki akue. Sibisa. Ne sibisa. Ainire atia no ngiririkana igire atia. No hati ate mundu no akwende na acoke akue ate kana akomene o uguo ta imagine o uguo bila sababu. Tarau nie JJ GITAHI advocacy gukira andu ingi muno mamenaga o uguo ona ngimurire ke muthuri ucio agwekire hatiri na akira uguo akamena o uguo riu ngiyo karigo niki weka mundu twana mutiuma handu no no akorania akomena o uguo. Ona ni abeka bara bure o uguo nginya karra mundu karigo Ngai niki ndeka we no wagerera hau hakomenwo o uguo kwanja andu aria we police agati ukenia muno niyo makomenaga uguo. Riu hau niho sibisa ngwiciria sibisa he mundu amumenete na kwa mundu ukoraga ugethia kauga inegiki na nduri undu weka inegiki guthie tu na arakomena o uguo nduri undu weka ona kwanja no agutware ranji kuria tu murire auge ndio ndona uguo ndamutwara uria aria iria bungura thikati na akomene o uguo. Yani mundu uragwethera mahitia ta mutumia weho wahiketio ne kama ndo wake oi ate nginya akororo tuko guthithi na kiria haro o urieka hatiro ndo waku mwe
no mihango ria ngwenda mwambĩrĩrio mũthĩ nĩno yarĩ na mũtumia ũyũ gwĩtwo Mariamu rĩrĩa amenyire ũyũ nĩwe Jesu akĩoya maguta make agĩthiĩ gũtura ndũgũ tondũ ndarĩ girlfriend ya Jesu tondũ Jesu arĩ Ngai. They had nothing else. No ngwatanĩro yake na Jesu ĩkĩneneha mũno ũndũ nginya rĩu rekei ndĩmwĩre kaũndũ tũraugire. Bible nĩ very compact, nĩ hihinyanĩtie maũndũ mũno tondũ hangĩandĩkwo maũndũ mothe ma Bible na gĩtarĩrio, Bible no irehagirwo nĩ mũgithi gũkũ citingĩiganĩra nginya gũkũ. Ona rĩu tũkĩrĩ na andũ kũrĩa Bible cigagwo nĩgetha twethere nĩ ha, rĩu yarengangirwo ĩkĩhihinyithanio kũngĩhũthagĩra mũtwe. Koguo haha Biblia arauga atĩ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Lazaro warĩ mũrwaru wa kũrĩa gwĩtagwo Bethania kwa Mariamu na mwarĩ wa nyina Maritha. Kaũndũ kau gaiki nĩ kaiganu gũkwĩra ndogo ya Mariamu arĩkia gũitĩrĩria Mwathani maguta na mũhura na njuĩrĩ nĩ magĩire ndogo nginya ũndũ amwonirie sister yake na akĩmuonia brother yake, na kumania na hĩndĩ ĩyo Jesu agĩtiga gũtuĩka mũrata wa Maria wiki, agĩtuĩka a family friend. Ona he handũ maandĩko mauga niwe warwarĩtie mũrũ wa nyina ũcio Lazaro. Mariamu no warwarĩtie mũrũ wa nyina ũcio Lazaro. Oguo mũndũ ũmwe kwanyu na niwe mangĩkora moyaine na Ngai na ũcũbagĩre family yanyu mathĩna nĩ ũndũ wa ũcio moyaine. Oh my God. Hey! Ndogo nĩ gwatanagio. Ingĩkorwo nĩ ngũĩ na ngakũhe gĩtĩo no nginya amenye arata aku, na arata aingĩ tũkoragwo nao matiarĩ arata aitũ kĩambĩrĩria marĩ arata. Wona kwanyu kwĩna ngoma mahĩtia nĩwe tondũ Ngai ũrĩa wetĩkĩtie ndũrĩ wainũkia kwanyu. Mũndũ ũmwe aranjĩrire arerira mũka kumania na rĩu nĩ ndathiĩ Nairobi na tondũ koragwo na ndagĩtarĩ JJ kumania na rĩu mwanjie kwĩhoka Ngai wanyu, nĩ mũrĩta wakwa mĩaka mĩingĩ na nĩ mũthuri. Rĩu nyinang'ania nĩ ngothiĩ Nairobi nĩkuo ndĩrĩikaraga na tondũ mũtĩrĩra kũmũrĩaga Ngai wakwa, rĩu wanjie kwĩhoka Ngai wao no mũrĩrĩaga. Ũndũ ũcio ndĩranjia gwĩciria ũguo mũndũ no akorwo na Ngai ĩraguna bamĩrĩ. Ũguo no ũkorwo we haha no Ngai waku nĩwe ũrĩagwo na akanyuo kwanyu. Tareke nyone mũndũ ũmwe Ngai wake anaguna andũ ao, Kenya nĩguo kwa igũrũ Ngai wakwa neka ũndũ gwitũ aigai ithe ndĩmũrie nere kwanyu kũrĩ gwakorwo na kĩũndũ ũkehokwo nĩ andũ anyu we wiki ũkaumũrũrũkĩrwo nĩ arata kumaga solve situation andũ makona tarĩ we mũnene bamĩrĩ na rĩngĩ ona tiwe mũkũrũ kũu no ũrĩ wona ũguo kwao. Aha, that means nĩ ũrĩ na Ngai we. Akorwo ndũrĩ na Ngai ũngĩhokwo nginya nĩ andũ anyu ona we ndũmwĩhokete. Hata we haujamwamini au mtrust. Na nĩ ũrĩ mũno gũkorwo na Ngai ũtangĩhoka na Ngai ũgũkũnogia mũno. Maria no warwarĩtie mũrũ wa nyina. Acio arĩ a nyina magĩkĩmũrekeria mũndũ akoige, Mwathani mwendwa waku nĩ mũrwaru. Ndikĩria statement ĩno. My God. Arĩ a nyina noyo mũrwaru makĩrekanĩria Mwathani mũndũ. No ndũmĩrĩri yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Mwathani mwendwa waku. Oguo gatagatĩ-inĩ gaka rĩrĩa Jesu manjirie gũceranĩra na Mariamu, Lazaro nĩ atumire ndogo na mũrata ũyũ wa sister yake. Oh my, this is powerful. Tondũ Jesu narĩ akũre. Mendogo. Lazaro rĩrĩa onire mũndũ ũyũ moka kwao na sister ciake na akĩmenyana nĩ Ngai na macio ũrĩa warathĩtwo akĩmenyana nake. Koguo Maria ndanatũma na kuga my brother nĩ mũrwaru, matũma na mwendwa waku mũrataguo. I wish nĩ niĩ ũcio ma. I wish nĩ niĩ. I wish mathiko-inĩ makwa nĩ hakarũgama andũ mauga na JJ ararĩ mũrata wa Ngai. I wish no ngĩe na reference teo gũkũ thĩ mũndũ ũcio nĩ mũrata wa Ngai.
tondu maundu maria kaga ni monanagia andu acio me ndugu reke ngwire kaundu kamwe gatumaga andu mekire uira wa ndugu ni maundu maria waragia ma mundu riria tariho ndukana makio ni uria magia ugaga riria wiho makagio ni uria ugaga riria mutari nake tondu iyo ni oma yake icio aragio tariho ni cio ciama ni cio itumaga andu mamenye na kai uyu ni kuhenia henagia uria ti murata we no igua ria uiga oguo ti no sister cia Lazaro ciari na mabio Jesu atariho na Lazaro emurwaru ati andu aya me ndugu ta thondeka ndugu yaku na Jesu undu andu mari menyaga na ti therungania na Kristo me ndugu to ti wira wa Ngai ukuringiririo kuruta mundu amenyekaga akirutungata mundu amenyekaga akeina rocio atamburite muinira wiki ne ugaga na ti theru mutumia ucio oguo aina me ndugu no cie kuinagira mundu amenyekaga akihoya na ti theru muhoere ucio ni wa mundu me ndugu hari andu amwe twi ndugu na the pastor wao na the bishop wao kuri andu twi ndugu muno makiria haha wanyoika twi ndugu muno na the bishop wake ngaro ya taguo muraya taguo arige ntwaragia on friendly level itari ya tungati na tokiaria no umenya andu acio me ndugu na ntwaragia na papazi na tokaria ta andu me ndugu tondu freedom ya andu me ndugu tita ya andu marutithanagia wira ita haha kuri andu me guku kwa Ngai no matiri ndugu na Ngai no ni mokaga kwa Ngai nigetha mairie thiko na ngwire kaundu ni ugatemba umuthenya wa muico tondu nduri Ngai kwa Ngai na ndimwire kaundu ni thio tuthuraga Uhuru Kenyatta atuka president witu ona rugithe mutiraugire tano tena atuka president wa witu no arikia guikia kura ni ukaruga mabara akihituka niro kamenya we kwa mu Kenya nduri muriu kana mwari hendu no kainuka oe kiuruga mebara akihituka uge ni haki yangu turi musagua ni haki yangu wone uri ogatangatangwo gutangatangwo na watha korare thiini kana uhuruke ndio niro kamenya koragwo we mwana ndukora we muriu kana mwari no mwari ngena ngirugama bara ithi akihituka mama thigari ne njira cingimuhe na hororo thurute ta princess ati ni mwari wa muthamaki athigwo ithe gutire protocol mwari angigiririo tondu ni mwari ti mwana nchi kuri andu mekwa Ngai mahana andu a Ngai no ti ciana cia thamaki they don't belong to the kingdom na nio maturagia bara kanitha nio maturaga makanitha nio maturaga na menye na nyunyunyu nio maturia mucenene ko nyumba ya Ngai nio mamenyaga uraire ko no nyuire ki nio mamenyaga muraire na una mwikire atia nio mamenyaga we na ihu nginya we mwene utoi na mamenyaga nginya ihu na muruke wa mathugumo ni ndatonya kioro ndado ciauma na mathugumo mau majira ni pregnant mathugumo wewe mugoroki wathie we hera kwa Ngai wewe ni shida tupu wewe kwenda andu acio matire Ngai guku na muthikiriria muigue hwai kurari mubira wa Juventus na Real Madrid kurari kamufi na gikombe kirathire na Real Madrid neguo no na andu a Juventus ri gutiro tana shuri okay medo yo hotani wa namba 2 no ribari aranyitira mubira oguo araumirira kiwanja gatagati na niwe otengerete kiwanja muno na mibiringi nyingi tondu reke ngwire undu umwe muthaki no aguthe mubira haha na ndaurumirire aguthokinyio kuu wanyoikiari na kawanyo ikiao guthe othi kuria January no ndaurumirire no ribari atwaranaga naguo waguthwo wakinya haha gacokania naguo we gatagati ari kiwanja kiu niwe othiururukaga muno no ndari ngurudi ndari medo we tura guku kwa Ngai we ribari charity miroge atari we gatagati uko katikati riu Sir James Reverend Royce red card please red card offside negoda gukwira
matihia mau ũtũtihagia nĩmo magatũma twĩrwo poreni sana. We matihia mau ũtũtihagia ũguo ũtũgũthaga ngoro. We ũmenyage nĩ ithuĩ ũgatũma twĩrwo poreni sana. Bwana atawapokea. Bwana atawa huku akiwapongeza na kushikana mikono. Poleni sana. Nakarobo kagakoroga keino matuini. Na ithuĩ tukipanda pole pole. Na ithuĩ ndo tukipanda pole pole. Tũraga kũhiũha nĩ ũrĩa wana tũgũtha. Tũrarĩ mũno kũhiũha nĩ gũtũtihia. Na ironda nĩkĩo tũrapanda pole pole. Nĩ ũrĩa wana twarĩrĩra. Nĩkĩo tũgapanda pole pole. No we tũgakorwo ho. Ithuĩ tũkĩingĩra pole pole. Na tũraga kũhiũha nĩ mĩgongo nĩ ũrĩa wana tũigĩrĩra. Tũkaremwo nĩ kũhiũha nĩ mũgongo. Backbiting magego marĩa tũiyũirie na gũkũ. Maku. No twarĩkia gũkinya. Bwana atatupokea. Huku akitupa pole. Poleni sana. Warigane tũrũthondeke kĩ ũrĩa rũkũingĩra tũrĩ aini gũkũ aini nĩ aingĩ. Na ithuĩ tũkinye. Naguo. Hĩndĩ ĩyo maribari nĩ makeherio ũthiũ-inĩ wa Ngai. Negetha mathi kũrĩ ithuĩ arĩa matungatagĩra. Na tũbiringi twao. Nake mũrata witũ Jesu Kristo. Mũrata witũ Jesu Kristo. Hey. Nĩ akarũgama. Hey. Hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya kuo. Hey. Atũnyite moko-inĩ make. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩa agatuohohania ironda iria twanatihio. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩa agatuohohania nguraro iria twanagurario. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩa agatuohohania irema iria tũgakorwo nacio. Rĩrĩa theru makaingĩra. Rĩrĩa theru makaingĩra. Angikwenda. My God. Ndogo ndĩkoragwo ĩ thiru. Na nĩkĩo tũbataraga intercessors. Tondũ intercessors tũkũhoya makũhoyagĩra. Nĩ ndũmĩrĩri matũmagĩra mũrataguo. Makamũra mũrataguo rĩ. Oh. Are you hearing me? Oh yeah, that's powerful. Hey. Intercessor ndio angĩgwĩkĩra. Ona kana kau ndĩrahoire haha karahona ko kũgera nĩ niĩ. Niĩ nĩ kwĩra mũrata wakwa atĩrĩrĩ. Mũrataguo rĩ. Ndũgecire kwa mũhunjia ũngĩkũhonia gũkũ thĩ. Wecire kwa intercessor ũngĩkũhoera ũhone. Ndũgecire kwa mũndũ ũngĩkũringĩra kĩama. Nĩ ndogo yanyu nocio. Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga no gũtũmana. Mũrataguo rĩ. Ndaraigua wega. Nayo ndogo yanyu rĩ nĩwe tũmagoke. Akoti nginyu gũka ndagoka. Tiago titago kiuga mwathani ũka. Leo tigago kiuga ũka Jesu. Ndagoka. Hey! Ati ũka Jesu na ndũgatũmane. Ĩyo nĩ mĩario ya andũ a thoko. Kwani mũndũ mũhonoku ndagĩrĩirwo kwaria mĩario ta ĩyo. Niĩ ndĩronire kĩonderera Ngai oke na ndagatũmane. Nĩko ndipendaga nĩko arathiĩ. Tũtũire tũigĩrĩire andũ moko na gũtirĩ kĩama. Kũrĩa andũ ahoi nginya matũraga gĩthaka.